President William Ruto ehokeire munini wa President kibarua gya kũrũnga rũhonge rwa macani, kahũa na iria. Arĩmi marĩ na matanya manene ma kũgunĩka na makinya marĩa ma gũtacũkio nĩ munini wa President Rigathi Gachagua. You heard the president yesterday clearly give instructions to do whatever it takes to make sure that we free this industry and the coffee subsector and the tea subsector from capture by the various forces that have been disadvantaging the farmer. Mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria gĩbarũa gĩkĩ, munini wa President atũnganĩte na arũgamĩrĩri ya KTDA warĩra na gũtarana mĩtaratara mĩandandũku ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na thithino yao. We must look at mechanisms how to benefit the farmer. How does the strength of KTDA to bring all the tea together, how do we leverage on that to get a good price for the tea farmer? Gachagua augĩte thirikari nĩ kũrutithania wĩra na ma-directors arĩa athure, nao makorio metĩkĩre kũrutithania wĩra na thirikari na kũmĩteithĩrĩria gũthinga marima ma kũrĩa mbeca cia mũrĩmi iroragĩra. We also want to intervene with the National Assembly for streamlining the various laws so that the laws that we have are beneficial to the farmer. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Habari wakompia. Poa. Munini wa President oho nĩ agĩte na mĩario ya mwanya na ũtongoria wa bũrũri wa Faranja kwarĩra mĩtaratara ya waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa nĩ ya ũguni mũnene kũrĩ gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Arĩmi na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na icigo iria irimagwo kahũa, macani na iria ũrĩ na matanya manene harĩ kũgunĩka na mĩtaratara ĩrĩa ekwarĩrwo nĩ munini wa President. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.